hena ngano, hena sukari, hena maguta. Amwethe nĩ mũtimũ especially mahinda-inĩ ma twĩna thĩna wa corona covid tondũ nĩtũĩ andũ aingĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno na nĩtũrakena rĩrĩa twagĩa na mwĩrutĩri ũmwe ta Mr. Mugo okĩte kũnyitanĩra na ithuĩ gũteithĩrĩria thirikari nĩgetha kũnyitanĩra gũteithĩrĩria andũ acio vulnerable location andũ-inĩ ha thirikari nĩ ũndũ wa Mugo Foundation ũguo etĩkĩra gũtũrehera kĩu kĩnini menakĩo tondũ still njũĩ he mũndũ ũngĩ marakĩire nyũmba kũrĩa itũra rĩa Gathũngũrũrũ mũndũ disabled mũndũ ũcio aratũrĩte kanyũmba-inĩ gatarĩ kega na kahinda-inĩ gake kanyũmba-inĩ ka mahiga na gũkũ nĩ atwĩra nĩtũgũcagũra mũndũ ũmwe nake ũrĩa tũkuona rĩngĩ ũtarehota hanini nake kono tũhote foundation ĩyo mwakĩre kanyũmba ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ya mwathani ya kũnyitanĩra na andũ arĩa matarehota koguo nguga Ngai wa muoyo amũrathime ona nĩguo muoroto wa thirikari ndwagĩrĩirwo kũheana relief kaingĩ ũtagerete gwĩ thirikari nĩmũĩ kwĩ incidents ĩrĩka kũhuana kana gũkũ Kiambu hĩndĩ andũ maheirwo irio itarĩ njega kuma hĩndĩ ĩyo nĩtwaigire mũndũ wothe arabatara kũheana relief no nginya agere ofici-inĩ citũ nĩgetha tũkamũmenya nĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ nĩ ũndũ wa kũngĩgĩa thĩna mũingĩ rĩrĩa maheo indo tuone no nĩtũkũhota kũgĩa na follow up njega.